Akiaria hende ya kuruguria waki wa wabici ya kiru thukuru-ini wa iritu wa Icoga, Mumbunge wa Mathira Rigathi Gachagua nioritie atongoria othe kunyita mbaru mitaratara ya uthii wa nambere. Gachagua ongereire kuuga ati ruhonge rwa githomo ni rubatie gwikirirwo kuona ati arutwo aria mekuingira thukuru cia secondary mwaka ukite megukorwo maringi kurumirira mutaratara mweru wa thirikari ya Jubilee wa mathomo matari marihi thukuru-ini cia thirikari. Ni wira wakwa ta Mumbunge ni kurugamirira mbeca iria kuona ni cia huthirwo wega na gutiri ciringi ona imwe yathie kando. Ni ngwenda kuga twina wira munene muno ta atongoria wa kuruta ni undu wa wega uria Uhuru wa Kenyatta aratwikire ati kuma Januari githomo ya secondary ni kiavuri. Gachagua ni eranĩire kunyita itemi hari guthondeka irathi iria cigocoka ciutheke mathukuru-ini ma secondary gicigo-ini kiu ithenya-ini ria gutigirira ati mwana wothe ni egwatira githomo. Handu-ini ha Inooro TV, Geto Muthoni wa Wangari.